Utaratibu wako umetumaliza ile. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩnyabara irabu, makanitha na mĩthigiti iria ikoretwo ikĩgucĩrĩria marakara kuma kũrĩ mũingĩ kumana na inegene rĩrĩa riumaga kũu. Mateta maya nĩmo magucĩrĩirie thirikari ya Nairobi gũthagania gĩikaro na atongoria a makanitha nĩguo kũiguanĩra na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mekũnyihia inegene matũũra-inĩ marĩa maikaragwo nĩ mũingĩ. Kama unataka ukuwe na muziki ambayo itaumiza majirani yako. Akĩaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nairobi Geoffrey Mosiria augĩte ti makanitha matanyĩte kũhinga ĩndĩ nĩ makanitha metĩkĩre kũnyihia inegene na arĩa marĩ na ũhoti mathondeke kanitha ciao ũndũ itarĩ kinyagia inegene kũrĩ mũingĩ. As a government, we are not going to close any church. They have agreed that they are going to self-regulate themselves and coexist with the community. Mwena-inĩ wao atongoria a makanitha maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na thirikari makĩũria arunao matigakoragwo makĩnegenera mũingĩ rĩrĩa marĩ na magongona matiganĩte na makĩria hĩndĩ ya kesha. We don't want complaints and we don't want any pastor to be arrested or any churches to be closed because of the noise. So we have had a very fruitful meeting. Going forward, any pastor, any church, don't have fear that your church will be closed, but self-regulate your noise. To makanitha tu mamũrĩkĩtwo ĩndĩ nĩ nginyagia mĩthigiti na kũndũ guothe gwa ikeno. Mosiria akiuga irabu ciothe iria itarĩ na marũa na cigĩtwo kũrĩa andũ maraikara nĩ ikũhingwo. All those entertainment joints that are operating in residential areas, some of them are not licensed. We are going to take legal action against you. We are going to arrest those who are not going to follow the law, those who are not going to soundproof. There are also those who are operating industries, matatu industry also, which is causing noise pollution, mosques. Aikari a Nairobi nĩ maheanĩte woni wao wĩgiĩ kũnyihia inegene makiuga ciana nyingĩ iria iraikara hakuhĩ na irabu nĩ cingĩrĩire maũndũ matarĩ mega. Kanisa sikatai, kila mtu anataka kuokoka, lakini kama ni makelele wapunguze tu kidogo, si eti waweke kelele ile una disturb hadi majirani. Pombe haikuangi na mwalimu. Yeah, watu wakilewa kuna venye wata misbehave. Na kuna watoto wetu pengine unawaona ama teenage ambao wanaweza kopa tabia ambayo si mzuri. Kuna wale watu wameweka vitu kwa pikipiki zinaitwa vinyambis. Hizo vitu zinaitwa vinyambis hizo, tafadhali serikali mjaribu sana venye mnaweza piga marufuku ya hiyo kitu itoke. Tena unarudi tena, kuna wale watu wengine pia baada kwa barabara unapata watu wa Subaru, unapata mtu hata kona kaviti lakini pia ameweka hizo kelele, anatembea akipigia tu kelele pararara, pa. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.